Ga kunyita ugeni hwaini uyu mwega gutamburukirie maria twatinda tugikumathira kuma icigo-ini itiganite cia bururi uyu umuthi uyu ari muthi wa Jumamothi tariki ni 12 mweri-ini wa Mwania thenge tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo withureire ceceni ino ya Kameme TV ota mutugo tutambite gukuihurira reke twambe tugucamithirie maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Munini wa President Rigathi Gachagua kuhanda cira ungi igoti-ini akienda mbunge ya Senate rugamio guthikiriria cira wa kuhagurwo gwake. Thirikari kuruta mukana muhiu kuri aria marenderia arimi mbegu citakinyaniirie ikiro ikihita gwika birigiceni ya gwethana nao. Ciana nyingi cia tuiritu ire ona mathina ma kwigwatira mathomo kumana na morito matiganite riri thi yothe iraririkana muthi wa gukunguira tuiritu. Na nyitanira na gitawa wa Jiko riboti-ini ya mwanya agikuhithuriria uria kambuni imwe ithundurite njira ya guthondeka weru indo cia mitumba iria cikoretwo cikinyita itemi hari uthukangia wa maria maturigiceirie. Ni jetago Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania mutamburuko-ini uyu na wagaki wa Muthoni uria wikariire metha ya utauri na njira ya ciko na tugakihoka hwaini waku ni muhoreru. Tukiambiriria mohoro maitu, munini wa President Rigathi Gachagua ni acokete igoti-ini uringi akienda mbunge ya Senate rugamio guthikiriria cira wa kuhagurwo gwake kwambiriria gatatu ga kiumia giukite cira-ini uria handite weru. Gachagua arenda mbunge ya Senate yagire kene muthingi wa matua maria matuirwo ni mbunge ya kibururi akiuga matua macio matiari na muthingi oro wothe ukonainie na thitango cia kuhuthira wabici uru indi mbunge ya kibururi yegemeire maundu make kiumbe ona family handu ha wabici iria hetwo kigatiba. Mwandiki witu Mora wa Ndung'u no ratamburukia riboti ino. Munini wa President Rigathi Gachagua ndaroneka gutigithiria itanya ria kiria gutetera giturwa giake na njira o ciothe umuthi kugerera mawakiri yake agicoka igoti-ini inene kurugamia mbunge ya Senate kuyukia thitango na matua ma mbunge ya kibururi kumuthikiriria ona kumutuira matua ma kana ni kuinuka kana ahonoke. Kugerera wakiri wake Kamotho Jomo, munini wa President arenda Senate rugamio kuyukia guthagania cikaro cia cira ona gucirira thitango ici iria augite itire na hinya o wothe wa gigatiba wa gucirirwo kana guturanirwo rungu rwa gicunjĩ kia 145 imwe gia gatiba na mawatho ma mbunge 64 imwe a. Gachagua arauga mbunge ndiathaganirie ũngania wa mawoni ma mũingĩ na njĩra igwete mbere ya haguritwo kiumia kĩhĩtũku na nginyagia rĩu kũrĩ na ciũria nyingĩ cia mweke ũrĩa aheirwo kũharĩrĩria macokio ona kana kĩrĩa mũingĩ waciragĩra ona we ndarĩ na mweke mũiganu wa gwĩtetera. Iguru wa ugu Gachagua niongerera mateta mangi manana akiuga mbunge mekĩire maundu matari thitango-inĩ 11 iria imung'etheire ũguo ari kuga kĩrĩa maikirie kura kĩarĩ na mũthingi wa maundu manginyanirio. Gachagua ningĩ arauga mweke ũyũ wahũthirwo kũhaka family yake ndoro handũ ha ũthuthuria ũrathingatithia gatiba ona ihoto ciake ta mũruti wĩra wa thirikari. Ningĩ arauga mbunge nĩ maguoyohirio mamũhagũre mbere na hĩndĩ ya ndereti ĩno na ona gũtuĩka mweke wa gwĩtetera kũgerera igoti-inĩ nĩ kĩhoto gĩake. Gachagua arauga kũrĩ na mageria ma kũhĩnga igeria o rĩothe rĩa igoti kũiyũkia cira ũyũ nĩguo mbunge ya Senate hiũhie kũmũhagũra na thibindi ĩtararũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua arauga mbunge marongoreire gũkenia President no ti kana hena icunjĩ cia gatiba ciagararĩtwo na akauga ũyũ nĩ ũndũ warĩ mũthugunde. I Rigathi Gachagua. Cira-inĩ ũyũ Gachagua arauga gĩcunjĩ kĩa 145 gĩa gatiba kĩrĩa kĩgitĩrĩte ihinda ona mĩtaratara ya kũmũhagũra nĩ kĩagarare gĩgatiba kũringana nake ũyũ warĩ mweke wa kũrĩhĩria ngũrani cia kĩũteti
kiuteti kuhitukira bunge. Gachagua ningi augite spika wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula na munini wake Gladys Sholei o kabere ni monanitie kwenderera mwena umwe ona hindi ya gutwarithia na mbere ndereti ĩno. Cira ũyũ ũkagwetwo Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte. Mwĩhoko arĩ ihoya rĩa Gachagua nĩ rĩkaiguo rĩrĩ Senate ĩtanyĩtwo gũthikĩrĩria cira ũyũ gatatũ kana na gatano ga kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua nĩ athingatĩte mbunge ya Senate gũgathũrima na kinyi wũira ũrĩa ũtemanĩtio mũtaratara-inĩ wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma wabici-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩena yothe ĩkuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ yaheo kĩhoto kĩao. Wamaua arĩtio o rĩrĩ gĩkundi kĩa atumia kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mathingatĩte President William Ruto gũkamũra gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ gũtuĩka mũnini wake angĩkorwo mũtaratara ũyũ wa kũhagũra Gachagua nĩ ũgakindĩrwo nĩ mbunge ya Senate. President wetu Ruto, tunakupenda na tunakuheshimu. Na ndio tuliamuka kama watu wa Mount Kenya asubuhi na mapema kumera tukiumera tene na ni undu waguo twaumerire ni turona riu ambunge ni marahinyiririe Gachagua kona-ini na turona fio ndangitobora. Riu turakuria president witu na kunyenyekevu ni turakuria giti kiu utucokerie Mount Kenya tafadhali kwa unyenyekevu, na ikiwezekana tunakuomba upatie Anne Waigũrũ kwa sababu anaweza. Uhiki ungithira ri tondu uhiki wa Ruto na Gachagua ni uroneka ni uthirite ri ni magitigane no matigana ri gite kia Mount Kenya gicokio kuria kirari na kihea mutumia ithu atumia turenda mutumia arumia ni matukomeire muno ai nikihea mutumia etagwo Anne Waigũrũ. Anne Waigũrũ ari minister arare council wa governors na twarete mawira maria mothe arutaga. Ucio ni mutumia wena experience ya gite kia deputy president. Senators ndamuthaitha ndamutandukira nguo atagikorwo ni mahitia mugukora please, na ni mukiwe mahitia no kuri maria tugaga ni maramiti threshold to no tukire tuhitia turia tugaga riri ti hitia na kwe maria tugaga ma ni mahitia marahutia uthii wa na mbere na economy ya bururi. Koguo nie ingimuria mwitikira gutongorio ni roho wa Ngai nigetha mutue matua matekumucirithia na matakamucirithia onari mukorwo mumatuite na uma na justification iria yagirire tondu motion ino ya impeachment mungimiguithiria Senate Rigathĩ ni acoka gite-ini giake ta deputy president na ni athie na mbere na kuruta wira uria twamuthurĩire ateithĩrĩrie president witu gitĩna giki kia miaka 5 nigetha githire. Thirikari ĩrĩ maitho nĩguo kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo makĩendia mbegũ itakinyanĩirie ikĩro na ũguo kũhĩngĩca arĩmi makĩria rĩrĩ marahanda. Minister wa ũrĩmi Andrew Karanja no oheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga thũgũrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyihia magetha ma arĩmi. Hamwe na ũguo Karanja ningĩ nĩ augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ yagũithia gĩkĩro kĩa irio iria ikoretwo ikĩgũrwo kuma nja wa bũrũri. Icera-inĩ rĩake monanio-inĩ ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Jitek Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ, Karanja nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩendia mbegũ itakinyanĩire ikĩro na ũguo kũhĩngĩca arĩmi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi mareharĩria kũhanda. Mũndũ agũra mbegũ iria njega ena gastika gakorwo gekĩrĩtwo ho igũrũ ũkahihinya ũgeka atĩ he namba ũkwĩrwo ũtũme hau na nĩ ya tũhũ ũgatũma okorwo nĩ genuine nĩ gũkwĩra nĩ gũgũcokeria message ĩkwĩra mbegũ ĩyo nĩ njega. Koguo arĩmi nĩ ngũmera magũra mbegũ makarora kanyamũ kau gastika makonũra magatũma namba ĩyo magacokerio message. Karanja augĩte maabitha thirikari megũkorwo magĩthiũrũrũka matuka-inĩ mothe gũthũrima mbegũ iria irendio, gũkũ akĩũria arĩmi gũtigĩrĩra nĩ magũra mbegũ ikinyanĩire ikĩro kuona makũmbĩ-inĩ ma thirikari kũrĩ na mbegũ cia kũigana. Mũrũgamo ta ũyũ ũkĩheanwo nĩ mũikari gĩtĩ wa mũgũnda wa Jitek Peter Karanja na arĩa nĩo aharĩria monanio maya. Mwaka ũyũ twĩna mbegũ cia kũigana cia mbembe cia mboco na cia iria ingĩ. Kenya Seed na arĩa angĩ nĩ makũrĩtie mbegũ cia kũigana na kĩrĩa tũreka nĩ njũĩ kwĩna
andu marageria broker irageria gutonyia kiria mbegu ci itarĩ njega na thirikari nĩ irarora mũno na twĩna multi agency team irathiũrũrũka na itũgũthiũrũrũka mũno tarĩu nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa mahanda nĩ makuhĩrĩirie nĩ marageria gũtonyia mbegu icio. Technological transformation in agriculture is no longer just an idea. It is becoming a reality, and we have seen it today, influencing every stage of crop production up to crop processing. This is what put our meals in the table, at tea breaks, over lunch, over dinner. This is very personal. Wĩgiĩ ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri, Minista augĩte atĩ mũcere hamwe na maguta ma kũruga nĩmo makoretwo makĩgũrwo na nja, o rĩrĩ bũrũri wĩna mũcere mũingĩ, akĩĩranĩra atĩ thirikari ĩragathĩka mĩtaratara ya kũnyihia ũgũri wa irio nja wa bũrũri. Mũcere ũrĩa mũingĩ wa Kenya ũrĩa ũkũragio Kenya 80% umaga haha Mwea, gũkũ Mwea, na ũrĩa ũkaima Ahero. Koguo thirikari arĩa arĩmi a gũkũ Mwea nĩ ĩrakire damu, nĩ tũra expand irrigation ĩno ya Mwea na kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũgĩe na mũcere mũingĩ. Ona mũcere nĩ ũkũragio gũtarĩ maĩ. Mũcere wĩtagwo upland rice. Na nĩ tũrageria kuona mbegũ icio nĩ ciakinyĩra arĩmi nĩgetha manjirie kũhanda mũcere ũcio ũkũragio gũtarĩ maĩ. Ũkũragio ta mbembe, ũkũraga o ũrĩa. Koguo twĩna mĩbango ĩyo. Kĩrĩa kĩngĩ tũra import kĩingĩ mũno nĩ indo ici maguta ma kũruga. Na thirikari na mũbango mũnene mũno wa kwanjia gũkũria indo icio ciraruta oil ya kũruga ta sunflower. Hĩndĩ ya monanio maya, arĩmi mahinyĩrĩirio kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Yara William Ng'eno akĩhinyĩrĩria arĩmi gũthũrima ndawa na bataraitha iria marahũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũgũnda-inĩ wa Jitek Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tarĩki ĩmwe mweri wa 11 mwaka ũyũ nĩguo makiri ma aruti a wĩra thirikari arĩa marĩhagwo mĩcara ya gĩkĩro gĩa thĩ makambĩrĩria kwamũkĩra nyongerera ya mũcara ya gĩcunjĩ kĩa 6%. O nĩ thutha wa gũkinyanĩra kwa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene, ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ hamwe na aruti a wĩra. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ekĩrire wũira gwĩkĩrwo kĩrore kwa notithi ĩno ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ Minista wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua ũmũthĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Makiri ma aruti a wĩra thirikari arĩa marĩhagwo mĩcara ya gĩkĩro gĩa thĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera o arĩ thutha wa thirikari kuongerera mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 6%. Arĩ thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ, President William Ruto nĩ ekĩrire wũira wa notithi ya nyongerera ĩno ĩgĩkĩrwo kĩrore nĩguo gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ Minister wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua, kũrĩa aruti aya a wĩra makambĩrĩria kwamũkĩra nyongerera ĩno tarĩki 1 mweri ũkĩte. Nyongerera ĩno yũkĩte thutha wa gũkinyanĩra kwa mĩario ya ũiguano ĩrĩa yoete ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna gatagatĩ ga thirikari nene, ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na aruti a wĩra thirikari. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa Leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%. Aruti a wĩra arĩa matathomeire kothi oro yothe rĩu marĩamũkagĩra mũcara wa ciringi 7,997 oro mweri kana kĩmũthenya ciringi 335, na arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ũrĩithia wa mahiũ marĩamũkagĩra ciringi 9,235 oro mweri, na aruti a wĩra a nyũmba hamwe na bici marĩrĩhagwo ciringi 9,129 oro mweri, na ofomani marĩamũkagĩra ciringi 14,427 oro mweri. Natuo tũrani twa mĩgũnda-inĩ tũrĩamũkagĩra ciringi 14,427 oro mweri, gũkũ nao matereba matiganĩte a matinga ma ũrĩmi makĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi 9,000 nginyagia ciringi 11,000 oro mweri.
Hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ arĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, President William Ruto nĩ augire nyongerera ĩno nĩ ya kũgacĩrithĩria aruti a wĩra mĩtũrĩre nĩguo mahote gwĩtiria kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. Kũhana ũguo thirikari nĩ hinyĩrĩirie wĩrutĩri wayo harĩ kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre kũrĩ aruti a wĩra a gũkũ bũrũri-inĩ. Mũigana wa maabitha 300 a borithi a gũkũ bũrũri-inĩ nĩo matanyĩte gũgatũmwo bũrũri-inĩ wa Haiti kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte nĩguo kũnyita itemi birigiceni-inĩ ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ikundi cia wĩkinaĩ. Ũndũ ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja hĩndĩ ya icera rĩa Prime Minister wa Haiti Gary Conille thukuru-inĩ wa kũheana mathomo ma maabitha borithi wa Embakasi. Prime Minister Conille ũrĩa nĩ ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atũgĩrĩtie maabitha borithi a Kenya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao wa gũthiĩ gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. We will be ready by early next month. That's the time we'll conclude this training and we will be ready for deployment. Thank you. The deployment of police, National Police Service, is a requirement to ensure that we have, peace and security in our country. And number two, internally, we are there again to ensure that our brothers and sisters who occupy that part of our country are also safe and secure. We have been with him since morning, conducting him around the NPS so that he can be able to see where we have gotten the officers who are deployed in Haiti right now and who are doing quite a commendable job. We have additional officers right now here, all drawn from the National Police Service, from the formed up units of the National Police Service. They have been prepared. Actually, we have been carrying out the pre-deployment training in readiness to deploy them again to go and continue supporting their brothers and sisters who are already in Haiti. The ultimate goal is for the Kenyan and the forces that are there, and not just Kenyan forces, are able to leave, but leave a Haiti that has the capacity. Riboti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Jumbo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th.